Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Kabiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti ya Murang'a. Na itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Thagana nĩ kũmwe gwa kũrĩa ng'aragu ĩhuhaga mĩrũri rĩrĩa kwaga mbura, na ona thĩna wa maĩ gũkũ nĩ mũnene ma. Gũthikĩrĩria ng'ano cia mathĩna marĩa aikari a gũkũ mageragĩra magĩetha maĩ matheru kũracora mbica ya mĩtangĩko mĩingĩ, amu maugĩte atĩ nĩ mararaga raini ithima-inĩ cia maĩ kuma thaa thita cia ũtukũ nginya ruoro rũgĩtema. Rĩu kũrĩ Kabiti rĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, tondũ na tarĩu ũtangĩũkĩra tene ũthiĩ harĩa tũcirigĩrĩra twa maĩ tũcigĩrĩire, nĩgetha ũthiĩ wone kana nĩ ũkona maĩ ũngĩruga namo. Rĩu maĩ matirĩ makinya, na gũkũ ta mĩena ya na gũkũ gwitũ gĩtune Kabiti na haha ũguo Maciana tũtirĩ twakorwo tũkĩona maĩ. Rĩu rĩ nĩtũrigagwo atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ tũrĩ o hamwe na arĩa angĩ. Gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa Mwĩtavia nĩho hakuĩte mbũri ta tha, haha tũgakora mĩtũngi ya aikari arĩa mararire raini kĩroko thaa 10 na nginya thaa 8 hwaĩ-inĩ matikuonete maĩ, kuona gĩthima nĩ kĩhũire riũa rĩara, na rĩu metereire riũa rĩthũe nĩguo maĩ mambĩrĩrie kũingĩha gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ta rĩu haha tũrĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩ ũtukũ mũno, andũ mokaga ũtukũ gũtaha maĩ, na rĩu taniĩ ngũkĩte mathaa ma thaa 10 na ndinona maĩ. Gĩthima gĩkĩ andũ nĩ mararaga, ta rĩu mĩtũngi ĩrĩa ĩrarehirwo ira mũthenya nĩwe ĩtahĩrĩirwo ũtukũ, nayo rĩu ĩrĩa ĩrehirwo rĩu mũthenya nayo ĩgũtahĩrĩrwo ũtukũ. Nĩ kũrũmĩrĩra mateta maya, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata athĩte kambuni ya maĩ Muwasco ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana motungata ma maĩ Murang'a ya rũgongo gũtambũrũkia motungata mayo nginya mwena wa Maragwa Range na Kabiti Murang'a ya kĩanda, nĩguo gũthaitĩra aikari aya arĩa matarĩ makinyĩrwo nĩ maĩ ma mũberethi kuma Ndemi na Mathathi. Nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ ticio mũno, tondũ maĩ marĩa kwĩna maĩ no ti maĩ ma kũigana, na bado maĩ macio mekuo ti andũ othe menamo, na still within town kuna kiosk ĩrendagia maĩ na nĩtehingũragwo once kwa wiki. Na ihoya ritũ no twende tũcenjerio thoko ĩno, twĩkĩrĩrwo Monday na Thursday, tondũ nĩ ĩrarĩana mũno na thoko ĩ haha rũgongo ĩgakaba na thikũ icio tũgakorwo gũkũ tũtirĩ na wĩra mwega. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa no gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana kĩa aikari makinyagĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũhũthĩrwo ma kĩmũciĩ, na aya maugĩte angĩkorwo kĩranĩro kĩa gavana Kang'ata nĩ gĩgũkinyanĩra nĩ magũkorwo mehereirwo nĩ mũrigo mũnene ũrĩa ũkoretwo ciande-inĩ ciao. Ta rĩu mũirĩtu mũnini nona gũtinda akuĩte maĩ, nĩ ũgũturwo nĩ mũgongo, nĩ kwambia mathĩna yani ma mwĩrĩ, yani ũkona nĩ ũraturwo, wĩna mathĩna, wĩna atĩa, gũtinda ũkĩrwaranga ũguo, no nginya ũturwo hau naho, nginya ũturagwo nĩ gũkũ ũguo. Eni. Hamwe na ũguo maĩ maya nĩ magũteithĩrĩria arĩmi ona mĩhang'o-inĩ ya ũrĩmi, amu mwena ũyũ nĩkuo kumaga njũgũ, ndengũ na njahĩ iria nyingĩ, na ica ikuhĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩrambĩrĩirie kũmahe mbeca cia thaĩrĩra kumana na ũrĩmi wa maembe marĩa mamatũrĩtie kwa ihinda iraya. Maĩ maya mararĩra itata gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa Mũtavio, ũndũ ũrĩa ũratũma marĩrwo raini kuma thaa thita cia ũtukũ, na rĩrĩa mahũa makara raini o nginyagia ũtukũ ũyũ ũngĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.